ucio muri kanete ikoaje eko music eko iko chonjo aendelea masiendelee leo kwambĩrĩria ndagĩka ĩno nyĩmbo icio ci officially on YouTube no ũteng'ere kuona wĩke atĩa rũgama na igũrũ aini othe back here rĩngĩ Ben wa Daisy haha Njoroge ukai na ihenya rũgama ina igũrũ inyuothe ayeya simama kila mtu aini othe tũkĩrĩ haha in the count of 10 yeah 9 yeah 8 yeah 7 yeah 6 yeah 5 4 3 2 and 1 we bring back Martin. Yeah. Inua hivi kila mtu. Fanya hivi. Nataka nione mikono kila mtu hewa. Fanya hivi. It is clear. Aha. Thank you, Reverend.
guo iguru Mary wega iguru Ngai ni akite wega ni agugwika wega onawe oya moko iguru Mary oria mwathani roherwe airi maikarete wetagwo wega wa Ngai na maikarie matinithi wega wa Ngai twe muone undu wa wega wa Ngai tuthakaretio ni wega wa Ngai tutongetio ni wega wa Ngai tukuhonio ni wega wa Ngai tutwikite kiu turi tondu Ngai ni mwega ugai ndio kana moe tuthiurukeirio ni arogi oragani na itoi atwenderio uru na itoi atwaririria uru na jakara itoi jakara cia maigo matumbe nyagaco ugae ona arogia kwanyu ni magomurikite na maitho ugae no gitumi kimwe tu ati ni tukaga mitego ya shaitani ni tondu wa gukunikuo ni wega wega ero cio muriganitie wega wega nona haria turathie wega wa Ngai ni gututwara angĩkorwo cio ni matini uraina nyĩmbo nginya ciĩna gĩkongolese na gĩkorinolese boyanga ziata zilia rĩu nĩ nguhe andũ angĩ opportunity ona kana mũndũ acokere agĩe credit ĩngĩ ya igana turamahe 100 Kenyan shillings ũhihinye star nĩwe wĩnayo oya thimũ yaku rwĩmbo rũu rwerũ rwĩtagwo wega wa Ngai nigetha wĩgĩre skiza ya wega wa Ngai ũrathiĩ ũkahihinya star 811 star 49 hash chokera star 811 star ona aria me online ni twahenda basi wira wako matumira credit etagwo Mr. Safasi Pastor Davasi oikare hau umaikirie credit chokera star 811 star 49 hash star 811 star 49 hash gira credit mundu wake korwo ni wikirite credit ya ukanda basi aba ukiurikia acio ni kumatumira ritake ayayaya kinya sikombe kahora mutikanyonie ya mbere mwathani tuoka mbere yaku gutika mundu kuonania ya mbere iyo ndithiete ino